ya gacarage na ona ni ngucokeria Ngai ngatho ni guturehe guku muthenya wa muthi ni ngenete ni guka guku karibu I'm saying I'm a winner tondu ona ukinya guku ni kiama na gera njamba mbeu njithi metigire kurugama tondu Ngai ni aguthie nao right ya na ni nguga ni ngiciarirwo ku gacarage haria bara ya Limuru enyitanagira na Red Hill Road na ngagithomera gacarage primary na ngathie Kirangari High School na ngathie Kenya Polytechnic na nigucoka njuge ndi wa muthuri witagwo Mucugi Mucugi ni wa Njuthe na Njuthe aciaritwo ni ngina wa Icaria kuria Gaciĩ thank you na cucu witu nake wa mami agetwo Penina wa Njirũ wa Mutonga nake no wa kuria Mucatha riu ngagikorwo ndi acio meno ndurahutania no teti igweta kindu tungikongwira kana no tuthire maritwa hau makoguciriria muingi reke njuge atiriri ndenda kuonania ndi wa Kiambaa biu na Kiambaa ithiini wakwa atiriri kakuri andu matari ya Kiambaa anyway bwana kariri karibu sana hamaritwo ni Kariri Jama na njerirwo kuria gicagia Gaciĩ kuu nikuo ndereirwo na ngathomera kuu na wambere nyambe ngeithie andu aitu a Kiambaa ndimere ni ndimendete muno ndimeuciragia muno na turio hau ndimacokerie ngatho o mundu ciake o haria mangikorwo mari ona aria me diaspora na njire inoro karibu Kiambaa na ni wega ni undu wa gutucokaniriria o mucokaniririe niguo twaria cia Kiambaa no ni ngwenda mutigirire murata wakwa gwitwo Gĩcia ni oka handu haha tondu ndiraigua ndi muiganiru tondu ti wega onake ario macaria-ini ma kura koguo nake ni aheo equal platform aria uhete aruna aya akwa asanteni sana thank you very much utia maundu ta mau no ndona good morning mwalimu ndakwira muno Nyox kwiriria kamero ni thank you muno ni undu wa ku invite guku na njuge njitagwo Richard Njoroge wa Ngugi na ndi mwalimu andu makijitaga mwalimu tondu ndi mwalimu na andu magacoka makajitaga wa education tondu maica makwa mothe ndurite ruhonge-ini ruru rwa githomo njoke njuge ndi wa Kiambaa ni kuo njiarĩirwo itura ritagwo Waguthu ni kuria mwena wa Gathanga njuge ndi connection nene muno na Kiambaa ki family ki wira tondu ni thomithitie macukuru ma Kiambaa na ngakorwo ndiro munene wa githomo Kiambaa itanathie na kuunja thutha wa gucera matura maingi ngarugamira githomo kinya Nairobi yothe na matura mangi ta Kikuyu na Limuru ngathie ngionaga ngagia na experience nyingi thutha wa guthoma kuria ndi kahii na ngathoma na basari ngakorwo ndi mwana urathie kinya atari na iratu ndathie na kuunja ngona maundu maingi muno na ngona maundu macio no ma implement thiini wa Kiambaa ngacoka ngona thiini wa Kiambaa ngakorwo njikaranĩtie na yuthi ndi ithe wa mayuthi ndi nao na nĩ ũndũ wa gũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ngona na ngamenya kũrĩa andũ mabĩragĩra rũrĩrĩ rũbĩragĩra itũra rĩbĩragĩra na ngona ndĩna I have something to offer thiini wa itũra rĩa Kiambaa. Thank you very much. Tukwirera na muruna wakwa mundu gwitwo Jeff Kuria nigetha tukorwo tugikinyukia ri officially ni twakorwo tukimenyana na nyina tukamwira karibu sana guku mucii wa Tugina Otana Jeff Kuria. Thank you muno Nyoka Fiwa Kata. Kiambaa ni gicigo kia ubunge kiri thiini wa kaunti ya Kiambu ikoretwo na bunge makurumanirira Biũ Koinange ta mucigo kinyo 3 Njenga wa Karume cigo kinyo ta 5 hari wetagwo J Kamau Icari hari Stanley Muga wa Githongori na ni hari Paul Koinange riu aya me haha umwe wao na ginya acio me in absentia othe ni anana hari wetagwo Evans Gĩcia akinyire guku thinashara sharp ario haria gate-ini Ngai ni akumurikana ahota kuonaga mathaa agioke guku turenda kumenya atiriri gitumi kia we Kawanjiko niki kiu gukorwo ugika why you niki we niki thank you Jeff juge ni ngoretwo Kiambaa to ni kungiciarirwo na ngarererwo na ni ngoretwo ciaca-ini cia Kiambaa kuma riria ndagire ugi kuma 2013 na ni kuri na areas na maundu tukoretwo tugitindika na tu behind the scene tondu ni ithuanake
na wigua tukirwo wathi wakora wongagĩrĩrwo ũngĩ na ruru ũtarĩ njaũ nĩ rwĩkaga atĩa nĩ rũhukaga twaikara nja twageria gũtindĩka agenda iria tũrenda cia andũ anini na andũ a Kiambaa tukona gũtirahotekeka ndĩraiga niĩ nĩ ngwĩhotha ta ngũrwe nĩgetha ngerie kuona kana no kũhoteke ũguo ndĩrenda gũtindĩkĩrĩria rĩ kana no kũhoteke tũcenjie Kiambaa gatagatĩ ka maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ tũtirĩ na mahinda maingĩ no nyende kũgweta maũndũ matatũ kana mana ma Kiambaa mathina maingĩ Kiambaa wathiũrũrũka constituency iria ciothe itũthiũrũrũkĩirie Kiambaa noyo area kana constituency itarĩ na technical school kana TVET nene ya ku accommodate anake na iretu itu aria twinao urathi ugakora andu ni maumire cukuru ni mauma form 4 gutire na maga rĩngĩ grade marks cia guthi university kana ni maremwo ni guthi university andu acio maisha mao majia kuhukira hau makaga undu mangihota gwika especially causes cia moko tondu horo wa plumbing horo wa electricity horo wa gucinirira kabuni na director na CEO wa Satan sometimes back akijira ekira advert ya plumbers na electricians akuma Kiambaa aria mangiuka maheo project cia Satan irathie na mbere kuonekire plumbers 10 mena certificate na electricians 10 mena certificate ugakora twina opportunity cia mawira but we don't have the manpower ya anake aitu no mukirire rucini mundu akauma agathi handu twitaga githugu agatinda hau ugakia generation niyo twaga kumwifanga ona ithuĩ rũciũ ritũ rwanjia kũhũkĩra kuma hau ko ndĩraiga Kiambaa nĩ tũbatarĩte twambĩrĩre tuhakikishe nĩ twagĩa na technical school harĩa habataraga mũmbunge na nĩ twageretie gũtindĩka na mũmbunge witũ muoyo gĩtindĩka mũno hĩndĩ ĩyo ndageragia hanini tũkĩhoya deputy president hĩndĩ okĩte gwitũ February na gĩtuĩka nĩ tũkũheo technical school no nĩ bataraga mũmbunge set aside milioni 10 cia CDF na thirikari ongerere 90 million twanjie gwaka TVET nigetha ika accommodate anake aitu maratinda barari airitu aitu maratinda bara matai na wĩra wa kũruta maingire kuma thomithio kothi cia moko andũ acio nĩ marihotaga kumĩra bara mũndũ akona igana kana magana merĩ agakuua kamutu na tunyeni ahote kũrera ciana ciake ũcio ũngĩ nĩ mathukuru wathiĩ state ya mathukuru maitũ ndirathomeire gatatha mwarimu wa Karuri headmaster ajira atari guku kungĩhĩtia kure ciana citũ no ciũkire na gambut ona itingĩmateithia tondũ thukuru imwe ihana kiugo ngaiga wĩra ũrĩa ni ndĩnaguo wa mũmbunge tondũ mawĩra ma mũmbunge nĩ stipulated wega nĩ kwanjia gũbanga mathukuru maitũ tumacenjie tumarenovate tumekire tiles tuongerere irathi tondũ rathi wakora kirathi kimwe kina ciana kuigana rimwe mwarimu ũcio ũmwe ndangĩhota kũndina ciana irĩkũ ngaiga wĩra wakwa nĩ kuhakikisha nĩ tuongerera irathi na nĩ twanjia gũthondeka irathi kũhaka rangi tucirenovate ikorwo ina environment njega atĩ ona mwana ũcio agĩthi kirathi nĩ araigua motivated nĩ tondũ wa environment ĩrĩa arathi gũkora agĩthoma yeo hau tukaiga he kĩndũ tũracenjagia Kiambaa ũgakora andũ mareragwo ma advertise tenders na nĩgetha twanjie gũ create employment tũraiga tucenjie system ndaheo mweke nduĩke mũmbunge nĩ gũcenjia system ũhoro wa ku advertise tender tukagĩra andũ anja tugoka tukamanengera irathi magaka magacoka magakunja mbia citũ ciothe cia Kiambaa magathie nacio ndĩraiga tucenjie turehe kĩndũ kĩretwo labor based tukoya anake okorwo nĩ kũrĩa Gacii kana Kĩhara tukoya anake akuu tukahakikisha mbeca iria twarehe thĩinĩ wa project ĩyo twacirengera anake na iretu a area ĩyo tukaiga mũndũ ũreha mũthanga wa Gacii endie mũthanga mũndũ ũrĩa wendagia kagoto endie kagoto akarĩhwo nĩ PMC anake ayo the tugacoka tukamahe wĩra wa gwaka irathi icio na gũciĩkĩra tiles milioni icio 5 rĩ tugacitigĩra area ya Gacii na andũ arĩa mekũu makaigayana ona ũhũainĩ makahota kũinũkia kĩndũ kwao mũico wa mũico nĩ basari njugĩte ndaheo mweke basari andũ mareragwo magĩre basari na ndĩraigire nĩ tũkũhingũra ofici ingĩ nginya kũrĩa gwĩtwo Kĩhara nĩgetha na andũ a Kĩhara matige gũthi kũraihu nginya kũrĩa Banana twaheana basari tugetana anake na iretu bara mũcemanio andũ arĩa ma-applyĩte basari magoka nigetha tuone basari no to nĩ heanagwo andũ merwo magĩre ofici rĩ ndũrĩmenya nũ ũgĩrire basari wa Kiambaa no tarĩ wa Kiambaa na nũ heirwo ndĩraiga nĩ tũrĩ hakikishaga atĩ nĩ yaheanwo waragania nĩ tuona nĩ wa Kamau waheo nĩ tuona nĩ Wichenja waheo na nĩ andũ a Kiambaa maheo no ha basari ngaiga ngwamba njoya anake itũ 1000 tondũ mekuo me barabara ndĩmatware cukuru cia driving school maheo smart car driving license matekũrĩho na kĩndũ mwanake ũcio no aumĩre bara kũrĩa Banana one gĩcikũndia thũkũme 200 na tuoya airĩtu aitũ tũmatware short courses mathomithio short courses nĩ CDF thutha wa mĩeri tũmaheo certificate matekũrĩho na ndururu nĩgetha onao rĩ mũndũ angĩiga gĩtĩ niĩ ngwĩra ndendagia mara ndahirwo ciringi 70 ndagũraga ndoo mara Banana ngathi kwendia gwitũ nĩ cia ciringi 70 koguo he mũndũ ũngĩheo kamweke kau kanini na mana ma Jeff o torĩa Ngai atũraga muoyo rũciũ ndũkamũkora barabara-inĩ ĩyo nĩ tondũ Ngai ena hinya. Thank you Kawajiko. Asante. Banya
Yes, thank you muno Jeff ni undu wa kamweke gaka no wituga wega umaga na mucie na mundu ambaga gwiciria kwao mucie ataneciria kuu kunginja ndenda kwamba kumusomera thiini wa meciria manyu demographic ya Kiambaa uria ihana nigetha mumenye haria tumite haria turi na haria turenda guthie ta andu a Kiambaa Kiambaa ikoragwo iganitio maita matatu mwena uria wa Kiharari witagwo mbari ya Kihara niyo turiganitie nayo itugetwo mbari ya Muya tukayagayanio ni rũĩ hau rwitagwo rwa Karura woka guku gwitu rwaka ri wambate Ndenderu na kuria Kĩanjogu kuu nakuo gugetwo mbari ya Muya ukagayanio na guku kungi mwena uyu wa Kiambaa ni rũĩ rwa Rwaka koguo ungirora mathina maria mothe me guku ri ni tofauti tondu ungirora economic activities iria ci guku gwa Kihara kwa mbari ya Kihara uke guku kwa Muya na uke mwena uyu wa Kiambaa ni tofauti muno koguo andu ayo the maratabatara solutions tofauti koguo ngauga atiri ni ndambire kurugama gwitu mucie tondu ni ndonire atiri thiini wa Kiambaa ri ni ndarora ri anga muno yani yanagiria kayo tiguo mugikuyu ugaga ngiuga reke nyambe nyanirie gwitu tondu nikuo njikaraga ngauga atiriri guku gwitu kwina thina wa sewer line miaka iguka twendire tutigakorwo tukinyua mai ciana citu citigakorwo na mai ma kunyua kana ma gwithamba tondu mothe magakorwo me poisoned tondu ariri guku nikuo gwakitwo nyumba iria nyingi muno cia gukomborithia Rwaka koguo ni tukwendwo to save mai maitu na guthondeka sewer line koguo ni kindu kia mbere ndambire gwika atia kuga ni ngurugama gicoka ngiuga atiriri guku gwitu Rwaka ri gutire police station gukoragwo na gabuthiti peke yake na nikuo kwina uingi wa andu riu Rwaka ni cosmopolitan ngiuga kindu kia mbere tondu tutura tuheanaga kura tugaikia mwena uyu wa mbari ya guku uguo kwa mbari ya Kiambaa na nikuo kwina kura iria nyingi miaka iyo yothe tutire twaheo police station tuturaga na gabuthiti koguo gatire karahota guserve andu acio othe koguo gakora ona thigari iria ciko ure citirahota guserve population iyo tondu unyui wa ndawa thiini wa Rwaka thiini wa Kiambaa nikuo thiete iguru muno gacoka ngarwa kuria guku gwitu Ndenderu kwina anake hatire kindu mekaga na nikuo kwina wira uria muingi muno wa miako nikuo kurakwo muno ngakiuga atiriri tungigia na gativet kamwe kuria gwitu Kiambaa ri tucoke tugathondeke tukaequip wega ri ni tugukorwo twina ona andu aria akuru ku gwitu mokite maritaite mawira ma thitima mawira ma plumbing aria mena experience no ndungiagi na experience mundu no akorwo atathiete thukuru gukorwo ati ni athomeire wira wa plumbing no ena experience ya miaka kuma 20 kana 30 ndigwiciria he thukuru ingihura experience iyo andu ayo othe akuru ri moke thukuru-ini ino tuguthondeka TVET nigetha makorwo magitrain anake aitu na iretu aitu aria makoretwo saruni-ini nigetha makorwo makiheo basic skills ngauga atiriri ona kungikana thie kwage gwika uguo ri he kindu tungihuthirwo na mundu atari na basic na skill ino hena o mundu ni muhe kiheo ni Ngai hatire mundu tari muheo giake niki ni Ngai to identify gift na talent ya mundu ni iriku tumu empower nigetha mioyage tari biashara ogiro wi muini ni tuku empower tukuhotithie kunyita raini yo ya koina biu uhote kuona mbeca ciaku kwina andu angi makihetwo iheo tofauti twanjie gucihuthira tari biashara kindu mundu tutarastrago kumufundithia ni kindu kiumaga ngoro-ini yake kindu kiu kingi nakio nie giatumire ndugame giti kia MP last year ri mweri wa 3 ri ni ndari na kana gakwa ga second born getagwo Njuguna Njuguna ri kari na mieri 3 utuku umwe gakiguthukirwo ni mwiri tugikenyeria thibitari twakenyeria thibitari ri ngirwo nigetha mwana uyu admitwo ri no muhaka ngorwo na 700,000 nigetha admitwo na ni ugwitikia mwana wakwa nda admitirwo thibitari ngigeria kumera atiriri ni ndina logbook ni ngumuhe logbook ya ngari oya ni mwana mumuingirie thibitari honokeria ni mwana uyu nigetha muoyo wake wiki atia uture ngime makirega ngimerona ni no ni ngwaria na andu aitu ni ndi andu aitu no ndi mahunde kwa ri thaa 9 cia utuku no ndi mahurire thimu na thaa icio ruci-ini gugikia ngakorwo na 700,000 haha do you know thibitari yo ni yaregire gwika atia to admit mwana wakwa ahurukire uguo koguo ni njugaga atiriri ndarugamire nigetha kindu kia mbere wira wa mumbunge ni kwandika bill na iria iraranaga bururi ngiuga ni go promise mwana uyu wakwa tondu ni ahuruka uguo gutikanagie na mwana ukahuruka njira iria Njuguna ahuruka koguo ngiuga ni ngwandika bill kuria parliament tuheane ni undu wa mwana ucio uria ndaiguire ruo gutikanagie muciari ungi ukagerera rukou
tukauga atiriri mwiro undu umwe ingienda gwika ni ku registrate bill thiini wa parliament iri irahota gutetera ciana iria citangihota kwiyaririria tukauga atiriri mwana angikana twarwo thibitari ya admitwo thibitari yege ku admit mwana ucio gutuike proven clinical yaku ni undu wa kwaga ku admitwo thibitari yo ni kariha muciari milioni 5 na irihe thirikari milioni 5 nigetha tubundithie thibitari ici gwikira mioyo ya andu mbere ya mbeca na nikio giatumire ndugame. Thank you very much. Tuguthie he mwarimu niki kingituma we wende guthurwo ta mubunge wa Kiambaa? Nĩ thengio mũno nĩ kĩatũmire nyingĩre ũhoro wa kwenda guthurwo gĩtĩ gĩa Kiambaa. Wa mbere nyambe ngeithia andũ a Kiambaa othe gũthikĩrĩria na mũndũ wa Kiambaa nĩ andũ arĩa mokire Kiambaa tene na arĩa mokĩte kinya ndagĩka ĩno ya ũmũthĩ. Acio nĩo andũ a Kiambaa. Na kĩrĩa gĩatũmire ndĩcirie ona ndineciria rĩu. Wa mbere nĩ kũrora society ĩno itũ ya Kiambaa na kuona harĩa tũrĩ na harĩa tumĩte na kũrĩa twerekeire. Kiambaa nĩ senior constituency to nĩ mwe ya constituency iria cia tene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũngĩrora harĩa tũrĩ na harĩa twarĩ Kiambaa yarĩ mbere na nĩkuo gwatũraga gũka kũhoya kĩrĩra nĩ matũra marĩa mangĩ ma bũrũri ũyũ. No rĩu tũtuĩkĩte nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũhoya kĩrĩra ũrĩa tũngĩhota gũikara nĩ maũndũ marĩa tũkorete. Ũndũ wa mbere Kiambaa nĩ maũndũ marĩa macenjetie na mũkĩte magĩcenjagia ona hihi kuma independent na mbere. Rĩu nĩ Kiambaa tofauti. Nĩ ũkĩte na ĩgacenjia na maũndũ mothe rĩu nĩ meru. No kinya andũ a Kiambaa twĩtĩkanĩrie na twĩtĩkie atĩ no kinya tũcenjanie na mahinda. Factors iria citũaffectete Kiambaa nĩ nyingĩ. Kiambaa nĩ ya ward 5 na ward icio 5 ciambĩrĩirie ward ya Kĩhara, cigoka ward ya Ndenderũ, igoka ward ya Karuri, igoka ward ya Mũchatha na igoka ward ya Cianda. Ward 5 nicio cia Kiambaa. Yes. O ward ĩna mathĩna mayo kũringana na maũndũ marĩa matũkorete. Ingĩambĩrĩra na ward ya gwitũ ya Mũchatha. Ward ya Mũchatha mũndũ anjagia na mũciĩ na kũrora maũndũ makwao. Nyumĩte itũra rĩa Waguthũ, rĩrĩa nyumĩte rĩa tũrarĩ hana nduma rĩtahana tarĩ thĩinĩ wa Kiambaa. Nĩ ndatongoririe andũ a kũu na ngĩrehithia thitima twĩna kĩama kĩrĩa ndathondekire. Ndacokire ngiuma hau maĩ ma kũu tũgĩteithania. Nĩ ndutĩte wĩra na ministry nyingĩ na ndutĩte wĩra na ministry 5 na hingo ndarĩ local government. Ndateithanirie na mũndũ ũgĩtwarutaga wĩra nake kũu tũgĩtũra maĩ ma Nairobi na andũ makĩheo maĩ nĩ manyuire maĩ. Kũndũ kũu gwitũ gwĩtagwo Waguthũ andũ mahũragwo kwarĩ kũũru mũno. Andũ nĩ mathamaga magathiĩ kinya Nairobi. Twathondekire kĩama gĩtagwo Upper Waguthũ Development Project rĩrĩa gwa thirikari ingĩrutaga wĩra na tukĩgũra kĩa na tukĩgĩa na police station. Kũndũ kũu rĩu nĩkuo kũrathamirwo nĩ andũ a matũra mangĩ magoka kũgũra mĩgũnda na maraikara wega. Namba 2 wathiĩ kĩndũ ta Kĩhara ũthiĩ mwena ta wa Kĩhara. Mwena wa Kĩhara naguo nĩ wĩ mũico ũrĩa nĩ ndĩũĩ mũno tondũ ona cũcũ imĩte kũu na rĩrĩa ndanakorwo ndĩ mũnene wa gĩthomo Kiambaa rĩrĩa ndanakorwo ndĩ AU nĩ ndakĩũĩ mathĩna marĩa me kũndũ kũu. Kũndũ kũu onakuo nĩ gũkĩte andũ aingĩ mũno na population yakuo nayo ĩkaneneha mũno. Thĩinĩ wa population ĩyo yaneneha ĩgaciara mathĩna maingĩ inyitanĩire na kũndũ ta Rwaka tondũ andũ nĩ mendetie mĩgũnda mũno. Rĩu problem yaku nĩ ũndũ wa mĩgũnda gũthira. Kĩndũ kĩrĩa gĩkũu rĩu nĩ anake mwaikarĩte kũu ona yuthi matarĩ na mawĩra na kĩndũ kĩrĩa magĩrĩire nĩ gũcarĩria ũrĩa mangĩka. Mũcatha no kũrĩmwo kwĩna tũmĩgũnda tũngĩrĩmwo ũguo na onaguo wĩra ũrĩa ũrarutĩkaga commercial agriculture nĩ thirĩte. Rĩu no kinya andũ makũranie mwena what they can do na tũmĩgũnda tũu twao tũnini. Wathiĩ mwena wa Cianda, Cianda nĩ yũkĩte Cianda nĩ matũra mageni mokĩte matirarĩ kuo. Nĩ mĩgũnda yagairwo na andũ makĩgũra buroti na makĩgĩa. Wona yakuo nayo ndĩ na amenities nyingĩ tondũ ũngĩthiĩ kũndũ ta Cianda ona thibitarĩ gũtirĩ. Kũndũ kũu miumagarĩre ya kumagarĩra tondũ matũra mangĩ nĩwe kũthũka Nairobi. Acio nĩ maraihĩrĩirie mataũni ma Nairobi, Kiambu na Limuru. Kũndũ kũu nĩ gũkwenda nakuo gũkorwo na development ya internal na gũkũrio na anake mone gwa gũthiĩ tondũ ona miumĩrĩre nĩ gũtirĩ. Thiĩ mwena wa Karuri. Karuri nakuo nĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno banana na maũndũ magathiĩ igũrũ mũno. Ũgathiĩ ũkona maũndũ marĩa na complain cia Karuri nĩ ũhoro wa kũnyua njohi na ũhoro wa madawa na andũ kwaga gwa gũthiĩ miumagarĩre. Wathiĩ Ndenderũ the same. Rĩu ndarora maũndũ macio rĩ na ngoretwo ndĩ mwarimũ ngaikarania na ciana ngaikarania na arutani ngaikarania na aciari na ngaikarania na atongoria. Nĩ andũ anene amwe agweta haha makoretwo gũkũ rĩ
niä tiga mbi wakå inange rä aya nä ndamakoreire ndä mwanake må nyinyi onakorwo nena tå tikå gweta marä twa ndanageria kå kuga kå ndå gå kå na ngamera kå ndå gå kå nä kwagä rä ire gwakwo vocational training nä å ndå wa harä a twerekeire hä ndä ä mwe ndä gwa gä thomo nä ndathire kä hara ngä ra andå a kä hara atä rä rä må thondeke macukuru maya ma harambä tondå nä mo magatuä ka kä no magatuä ka manyu tå tigae kwä gana na macukuru national tondå macukuru national matuagä ra ciana nyinyi må no taikaria kå u å horo å cio nä å kä te nama å goka rä u å kona macukuru marä a marateithia ciana citå nä macukuru ta må thuruga na kä hara marä a marä ma harambä ngiuma hau gacoka ngoiga atä rä rä gä thurano gä kä rekwo rä kä rekwo kä a mwaka å mwe nä getha andå mebange nä å ndå wa 2022 å horo wa kuga maå ndå ma mä aka ä tano rä atä macolleges kana nativet no ciakwo rä å horo wa ma kä ama gä akwa ndå gamä te nakä o gä a TND nä gä akoria å horo wa ma maå ndå macio matiä kä ka those things are not possible rekei twä re andå a kä amba å horo wa ma no ona gå kä ragwo ngamera atä rä rä niä ngå mera ta må ndå wetagwo St Francis of Assisi å rä a woire kanitha wa Catholic warä na thä na må no na warä na mathä na maingä amerire atä rä rä amerire tå tihota gå cåba mathä na maya mothe no tå gwä ka what is possible twarä kia what is possible tå coke what sorry aigä re tå gwä ka what is necessary å rä a wagä rä ire å ndå wa bata twaima hau rä tå coke twä ke what is possible twakinya hau rä maya mangä nä kwä rehe makerehe na nä kä o ndä raiga atä rä rä agenda ici haho na cia mathukuru rä ndä ta mwarimå rä na ndanatongoria gä thomo må tongoria kinya Nairobi ä no ä haha yothe ä no nä ndongoretie mo må ico kinya må ico na kå ndå kå ingä tarä muru ona Akikuyu nä ndathondekire kå ndå kå gä thomo ngoiga atä rä rä macukuru ona magä akagwo rä macukuru nä manyå mba gä thomo gä thä inä wa macukuru na ndä mwarimå ndä ta kä ambaa rä niä nä njå å rä a arimå maigaga to ndarä mwarimå å rä a materaga må ndå ona aciari nä njå å rä a macukaga arimå he thiri cikuo gwaka manyumba na kuhaka rangi rĩ na gwĩkĩra tairo rĩ kĩu gĩtingĩ tũteithia kĩrĩa kĩngĩ tũteithia rĩ nĩ standard ya gĩthomo what goes on ngaiga atĩrĩrĩ ona macukuru maga gwakwo rĩ gĩthomo nĩ gĩgwĩka atĩa tiveti ciaga mbia rĩ na nĩ ciagĩrĩire ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ education gĩthomo kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo ona no twĩke mobile education ũngĩthiĩ harĩa Karuri Hashibũ rĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie Karuri zone mazone kwanjia gũtangathwo he må thuri twarutaga nake wä ra wätagwo thairwa harä a Karura tå tiarä wobici he kä må tä kä hau njuge he kä må tä kä hau gä koragwo na nyoni nä ho twarutagä ra wä ra koguo ndå raiga atä rä rä niä mwana ndathurwo kä amba mbeca nyingä gå tå ra gwa gä thomo tondå gä thomo no kä o kä ngä cenjia kä ngä cenjia andå tuoka å horo wa kä rä a wa security rä borithi gwaka ti å horo no gå cenjia andå meciria mao rä tå cenjia andå meciria na gä thomo kä o nä to gä gå tå teithia Kareri, karibu sana. Asante, asante. Nĩ ngatho. Nĩkĩ gĩgĩtũma tũgũthure we kũratuĩka nĩwe warĩ namba igĩrĩ na nĩ ũgĩtwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma? Nĩ ngatho mũno Jeff na Nyox nĩ ũndũ wa kanya gaka na nĩ njuge andũ a Kiambaa already nĩ matuĩte matua tondũ nĩ marenda mũndũ mũruti wĩra na mũndũ ũcio mũruti wĩra nĩ makoretwo menake kuma o rĩrĩa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna kĩo gĩathirire tondũ wa mbere ndiehereire andũ a Kiambaa ndathire tũgĩikarania tũkĩanjia gũthondeka maũndũ ma Kiambaa koguo ti wĩra tũroka kwanjia nĩ wĩra tũroka gũthiĩ naguo na mbere na tondũ ona gĩthurano gĩkĩ hatirĩ mũndũ ũrabangĩte ũhoro wakĩo kĩrokire nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa the late mheshimiwa Koinange na Ngai athiĩ na mbere na kũmũiga handũ hega rĩera-inĩ njuge mũndũ ũrĩa best wa kũheana kĩndũ gĩtagwo continuity nĩ Kareri Njama tondũ mwaka ũcio ũmwe ũtigarĩte mũndũ ũrĩa ũra-understand kana ũramenya mathĩna marĩa me Kiambaa mũno makĩria nĩ Kareri Njama kwĩna mathĩna ma barabara na mathĩna mau already nĩ tũkinyũkĩtie makinya he bara iria the late mheshimiwa akoretwo akĩrũĩrĩra na citiarĩkĩte kana itiumĩte na bara icio rĩu hena bara irathondekwo ya kũrĩa Mũcatha kuma primary Mũcatha gũthiĩ Kaiaba barabara ĩyo nĩ heanĩre tender na nĩ gũkorwo ĩgĩthondekerwo kũrĩa gwitũ Gaciĩ the same ngauga ũhoro wa gĩthomo niĩ nĩ ngoretwo gĩthomo-inĩ mũno kahinda karaihu na
niguo njuge ti hindi ndanjia wira mwanake uria uratongoretie bururi mugima kigerio gia secondary gikiraumire mwanake ucio athomagira kuria gwitu Gashie primary school mwanake ucio ni ithuĩ through Kareri Njama Foundation twamũtwarire thukuru Murang'a High tukimurihira tukimugurira indo ciothe na tukirikia wira witu koguo ni kuonania ati nie ni ngoretwo already ngiruta wira wa Kiambaa ti ati ni wira nguka kwanjia nyume hau njuge ni tukoretwo tukinyitirira mathukuru na njira itiganite and especially kihinda gini gia covid koguo ni njuge Kiambaa already wira ni wanjitie continuity ni werendekana niguo wira ndukarugame undu ucio ungi ni njari uhoro wa mbeu njithi ni tukoretwo tukinyitirira mbeu njithi miaka ina mihituku through Kareri Njama Foundation ni tukoretwo tugika kindu twitaga social economical empowerment guthomithia anake uhoro wa entrepreneurship uhoro wa kwandikwo mawira uhoro wa kwiyandika mawira na uhoro wa kwandikwo mawira riria mwanake wothe kana mbeu njithi yarikia thukuru kindu kia mbere meciragia ni uria mundu ekwanjia wira wake kana ekwandikwo wira na ni tukoretwo kana twina anake hakuhi 100 aria twanjitie mawira namo Kiambaa anake ona makiendia trolleys aingi ni ithuĩ tuhete sponsorship tukamathomithia na tukamahe indo cia kwendia cia kuruta wira ucio taru hena muiritu turika kuhe 3,000 okite gwi Kareri Njama Foundation ati we ni ahingiirwo nyumba mweri umwe na ndari na gia kuria no ni arenda 3,000 cia kuruta wira na agitwira wira uria arenda kwanjia ni wa kuruga cabaci na muiritu ucio riu arokiri aratwira o muthenya ndaraga guthondeka 500 koguo wira Kiambaa ni wanjitie ti ukwanjia njuge ni tukoretwo tukinyitanira na andu a Kiambaa ona ikundi tiganite cia kunyitanirira kindu gitagwo social capital support niguo tutigirire o muci mathina maria mekuo ni turahota kuma address through ikundi icio na ikundi icio tucietaga utheri wa matura nie ni ngoretwo ndi member wa ikundi makiria 6 na turutaga 200 Jeff no ugakora gikundi kina andu hakuhi 1,000 riu tu urore 200 uhure maita na 1,000 icio ni 200 maigana 200 mucio ucio wina thina tukanina mucio tukanina thina we mucio ucio koguo ni njuge Kiambaa ti uhoro wa gweterera ni uhoro wa kuthii na mbere na wira uria wikuo na tondu no mwaka uyu mutigarite ri ndureke njamba ya wira irikie wira uyu no muthuri urauga mwaka umwe gutingihotekeka kurikia wira riu no igwa wira ni wanjitie Jeff koguo we ni wake uria atiriri Kareri wewe na advantage ya kiama kia Jubilee na gutika wina support oro ni waria cia bara na we mundu kiumbe ndungitwira cia tenda ni heane ni unateka advantage ya kiama kia Jubilee na support ya tareke ngwire nyoks ugithie kuria cia ndari nie mwenyewe na andu acia nda turutaga mbeca tugacaria matinga magathie kurima kuria gwitu Gashie bara ire ya gwitu ri tuturaga bara inyuĩ nĩ muona inyuĩ nĩ muĩ mwana tuona bara ĩyo tugeita maramu nginya na andũ a tukutuku ikarugamia wĩra wacio ngarehe maramu tugekera tukutuku tugathie tugeitaga bara koguo ti advantage ndiroya nĩ wĩra ngoretwo ngĩka atĩa no ũrĩa njũĩ turaragia na mũheshimiwa niĩ tondũ tũrakĩaragia mũno ngamenya mabara maya nĩ harakinyũkĩria makinya koguo rĩrĩa areherire no mandate ndirorire andũ a Kiambaa mũkwenda atĩ manjĩra tũrũmĩrĩre ũhoro wa bara ici. Okay, thank you very much. Muchoge. Nĩ thank you mũno na niĩ reke njuge gĩtũmi ndarũgamaga
ndirarugama that is pole Ose pire down na tutwete ote. Ara go support au munene. Twetereire guku. Arauga nĩ Murigani weza. arauga youth tosha riu ri Arugamaga ehe. riu ri nie reke njuge nĩ ngoretwo ndĩ muthaki wa mubira na nĩ ndana support timu ya mubira. I had an under 18 football team na we were playing twathakaga ligi-inĩ ya Kiambaa constituency na nĩ twakoranie na challenges nyingĩ mũno nginya niyo na Kiambaa ngĩtigana nayo. Rĩu nĩ ndarĩ na rĩu nĩ ndeciragia nĩkĩ kĩngĩteithia sports cia Kenya, mathako ma Kenya, na ndaikarĩte thĩ ngarehe ngona njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgera ta Kenya rĩ nĩ franchise system ĩrĩa ta ya America. Timu ĩrĩa ĩrathaka rĩu ta rĩu ũrĩa gwitũ Kiambaa rĩ, agĩkorwo twĩna timu ya Gacarage timu ndĩraregeregĩtwo na ndĩgapromotwo ĩikarage hau ĩthakage nĩgetha mũndũ ũrĩa ta rĩu ndauga atĩrĩ ta rĩu mũndũ ta Vimal Shah ũyũ wa Bidco kwĩna Bidco FC no ndĩrĩ nginya support ona ũmwe tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kaĩ tũtangĩmũhe Kĩrigiti stadium anjie timu ndĩkareregĩtwo ĩthakage in a league. Mũndũ ũyũ nĩ ekũinvest mbeca tondũ nĩ aramenya ndakareregĩtwo nĩ ekũinvest mbeca. Rĩu ũhoro ũcio ndarĩ naguo tondũ nĩndendaga kwanjia rĩu ya Kiambaa wiki na ndahũrĩire Koinange former MP na agĩkorwo nĩ agĩthiĩ. Ngai nĩ akĩmwĩka atĩ rĩu twarĩ tũcemanie nake nĩgetha ndĩmũhe idea ĩno na niĩ Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ Nonagio. Mũno Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ Musa nĩ akua Joshua ũkĩra rĩu we nĩwe ĩni Warĩirio wĩ ha mũnene ndegwakwa nyũmba Ngai nĩ aragia na akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ ona mũtumia wakwa atũraga njũragia atĩrĩrĩ ĩ nĩkĩ gĩkĩ wandĩkaga ũtukũ tondũ wakwarĩrio ũtukũ ona ti mbere-inĩ rĩ ndatũire nyandĩkaga ũhoro ũyũ wa system ĩno ndĩreka na maũndũ ma Kiambaa na maũndũ marĩa mangĩ affect mangĩteithia bũrũri ũyũ witũ na nĩho Ngai anjarĩiria rĩu rĩ Kiambaa rĩ niĩ ndĩ na mission ya Kiambaa tondũ nĩ ndathomete story ya Chung Jung Sung niwe founder wa Hyundai Motors na augaga atĩrĩ gũtirĩ bũrũri ũkũraga ũtarĩ na statement yaguo na niĩ statement yakwa ya Kiambaa rĩ nĩ Kiambaa yagĩrĩirwo ĩhũnie. Kiambaa should feed itself tondũ Kiambaa rĩ is both nĩ urban nĩ taũni na no gĩcagi koguo gĩcagi gĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũhe taũni ĩno irio tondũ customer twĩ nao no gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũtika achieve maũndũ mau rĩ nĩ the following security na ngĩarĩria ũhoro wa security rĩ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ũici wĩ igũrũ mũno kũndũ kũu na ndĩrarĩrĩria ũhoro wa the petty thieves aicia ngũkũ aicia ndũma aicia ũngĩrora Kiambaa ĩ njũĩ nyingĩ mũno nĩ tũrĩ rũĩ rwa Rwaka nĩ tũrĩ rũĩ rwa Rwĩnũ kwĩna cianda icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũrĩmaga cikarĩte ũguo tondũ waingĩra hau ndũma nĩ ciathiĩ ũkona aici acio manyarirĩte Kiambaa atĩ rĩu ithuĩ ndũma nĩ kũgũra tũgũraga ndũma cia gĩthii tondũ ithuĩ tũtingĩrĩma ndũma citũ marigũ maitũ nĩ maiyagwo na hĩndĩ ĩyo Rwaka andũ maroria marigũ tũraruta marigũ gĩthii hĩndĩ ĩrĩa tũngĩrĩma ithuĩ marigũ maitũ nĩ ũrona ĩyo nĩ economy itũ ĩthiĩte biũ ngũkũ niĩ kazini yakwa rairwo ngũkũ 60 ngũkũ 60 na ndangĩripoti tondũ aripoti akũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ wĩna idea rĩu ũkona atĩrĩrĩ security itũ ĩ thĩ mũno na nĩ na solution ya security ngauga atĩrĩrĩ security itũ rĩ kĩndũ kĩmwe nĩ location ngauga atĩrĩrĩ one thing we must do niĩ ndaingĩra ta mũmbunge nĩ kũname nyũmba yothe ya Kiambaa no nginya nĩmwo gabara gothe kaheo rĩtwa nĩgetha wewe mũthigari ũyũ ndamwĩra niĩ ndĩhana na kĩ no Google ekũingĩra tondũ nyamũ ici twanemu nĩ tũgũcoka tũcingĩrie in the Google system nĩgetha mũndũ ũyũ akiinire ndĩgũtirĩ kuga ũrauga day 25 West kĩrĩa Limuru Road mũndũ ũyũ agoka direct rĩu rĩ ngacoka ngauga atĩrĩrĩ thigari kĩndũ kĩmwe security igũrũ mũno rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtagwo mobility ũngĩrora thigari citũ rĩ ta rĩu Rwaka rĩ maraheirwo police post marongererwo thigari 25 itarĩ ngari thigari icio cika
cikambe ukuigwo wi hau uguo ni imba makuria atiriri wina ngari tuke to mundu ucio ndari ngari patrol gutire ngauga atiriri handu wa tugure Land Cruiser ri tugure tukari tunini ona kaba tugure ta tutu twa Uber chap chap tugure tukari 25 thigari citu ikorwo on patrol all the time nigetha tondu ni guingata tu petty thieves. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya arĩ thaa 2:38 mũciĩ-inĩ wa Ũtugi North na Inooro FM twĩ kũrĩa Kiambaa na Nditimurano ya Kiambaa nĩ kũrĩ na ahũranĩri iturwa arĩa tũkoretwo nao kuma rĩrĩa ciathire thaa 2 na ndĩrenda kwamba kũririkania twĩ na ngiri magana maitũ matandatũ. Today is on Friday. Oya thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 566889 account nĩmĩkĩra kiugo Inooro tũma ciringi 100 na kũrĩa kwa Inooro TV karibuni sana nĩ twacokia ngatho na rĩu tũrenda kũingĩra he kaũndũ kamwe mwakorwo mũkĩhutia mũno ũhoro wĩgĩmaine na ũgitĩri na nĩho warĩkĩrĩria na nĩho ndĩrenda tuerere mũndũ wa Wanjikũ nĩ tondũ nĩngwenda tũranie kĩũria gĩkĩ kĩa ũgitĩri na tũkĩnyitithania na mbeũ njĩthĩ nĩ mwario ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kĩrĩa ndaigua mũno mwekĩrĩra nĩ TVET na gĩthomo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya reke itwĩrane ũma twĩna digrii nyingĩ mũno ciĩ barabara neguo kana tiguo kana njama twĩna cio nyingĩ mũno fihia bebe gĩthomo kĩu kĩngĩaga gũtũteithia nĩ tia ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ itũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahota gũteithia mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ twanina tũmathĩna tũtũ tondũ ndigwĩciria baba itũ nĩ woete kahiũ na andũ a rika rĩaku mwambie kuohia rika atĩ andũ mũkĩmaiyaga thĩna witũ ũkomete andũ-inĩ aya tareke tore ũrĩa tũgũteithĩka nĩgetha what other things tiga rĩu gũtuĩka nĩ tũgũthiĩ TVET colleges. Jokie na nĩngwenda kwamba gũcokeria mwarimũ tondũ he ciugo cigana onaria that it is not practical no ũndũ wothe nĩ ũrĩ harĩa wanjagĩrĩria as we talk hĩndĩ ĩyo mĩaka 5 rĩ nĩtũgakorwo twĩna stepping stone na stepping stone ya mbere nĩ kuga nĩ twekĩra mikakati ĩrĩa mwaka ũyũ ũmwe no tũkorwo tũtacompletete TVET gũkorwo yakĩtwo na ĩgekĩrwo funding no nĩ twanjia ikinya rĩa kwanjia gũthondeka TVET na kuhakikisha mikakati ĩrĩa ĩbatiĩ gwĩkĩrwo nĩ yekĩrwo nĩgetha ũhoro ũcio wanji tũgĩũka ũrĩa ũgoka thutha wa 2022 nĩ agakorwo handũ aroerera athiĩ na mbere ũcio ũngĩ maũndũ manini kwenda kwaria maũndũ personal marĩa twĩkaga tondũ ithuothe tũkoragwo gĩcagi ũtheri nĩ tũthiaga mathiko nĩ ona ngũ cia kwanyu nĩ ũthiaga ũhoro wa gũteithia ciana nĩ twĩkaga tũroria we watuĩka mũmbunge rĩ na waheo mbia ciaku cia CDF rĩ what else will you be able to do na nĩkĩo ndaiga ta rĩu ũhoro wa barabara ĩyo ya Kĩhara niĩ ndamobilizire tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũrĩa ũthiaga na ndioĩ he andũ makĩrĩ na advantage na kombe thĩinĩ wa thirikari na maramenya tendo ũrĩa ciragĩikio but for me ndoire anake aitũ 200 ngihoya na ngĩkĩra social media andũ matũhe mahiga tukĩanjia gũita mahiga bara ĩrĩa ya Kĩhara mathaa merĩ matiathirire DCC atokĩte hau akiuga bara ĩno nĩ kwanjia gwakwo the following day Mũcaina agĩũka bara but hau ti ho tũkĩrĩ na wĩra ũkĩanjia kũrutĩka no tũraiga project iria ciothe igũkorwo iho tũrari ũhoro wa insecurity no nginya twanjie gwetha mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa Kiambaa number 1 tarũ Mũcaina ũcio andũ arĩa maraka bara ĩyo ndĩraigire ngai andeithia nduĩke mũmbunge andũ arĩa tũkwenda bara ĩyo matarĩ a Kiambaa ni andũ atatũ Mũcaina ũrĩa mũhe contract engineer na mũndũ wa kũtũrĩhĩra anake tondũ anake itũ gũitĩrĩria maĩ ndirona magĩbatara degree anake itũ kũhũra mahiga barabara ndirona magĩbatara degree nĩgetha milioni icio 300 ciarũkĩtwo thĩinĩ wa bara icio twagĩtigĩrĩra atĩrĩ tũtigũtigwo na thirĩ wa kũrĩha tondũ nĩtũkĩrĩha tũrĩ a Kenya na nĩtũrĩhaga igoti tũtigĩrwo bara thaka no mbeca cia kũnjwo ciathi kũndũ kũngĩ wathiĩ bara ĩrakwo kuma Kikuyu ĩgoka kũrĩkĩra Rwaka wethe anake itũ a Kiambaa nĩ kũmabaitĩra opportunity cia mawĩra marĩa meho tondũ bara ĩrahũthĩra bilioni 17 no watha anake a Kiambaa na irĩtu a Kiambaa thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩyo gũtirĩ kũgakora tũgũtigwo na thirĩ wa bilioni 11 tondũ tũkũrĩha na nĩ igoti ngĩgũra mũgate ngĩgũra irio ndĩrarĩha igoti rĩu no mbeca rĩ cikũnjirwo na rwacie karĩa ciathi kũndũ kũngĩ niĩ ndatuĩka mũmbunge nĩ gũbaitĩra right cia anake na irĩtu itũ a Kiambaa twambe tu ensure mawĩra marĩa manini mekuo nĩ maheo anake acio itũ totiana kiothe igũta tiana kiothe mendete gũkĩra magathi kũnyua njohi kwĩ able no matirĩ na opportunity icio tũraria ũhoro wacio twambe tu ensure nĩ twaheana wĩra ũcio CDF nĩ anake acio mararuta wĩra to create ka employment karĩa kanini tũngĩhota gũ create na ku empower anake aya na irĩtu aya nĩgetha manjie gwĩbanga nĩ tondũ wa rũciũ rwao tondũ rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ koguo tũngĩoca kweshua uwezo fund nĩ yoka twĩna women fund anake aya tũikare thĩ nao because they are there
na nikio ndiraiga taru uko ni mohoro wa degree ni manengi no ngiario oigwa kambuni ta Saiton iraka very serious project costing billions of money no anake itwana mathomeire kothi cia moko na nicio cironeka mawira macio nimo maroneka ri gutire kugakora atiriri mwanake ucio tondu ndari hota guthie aige ni thomeire wira wa gucinirira no ndari iratathi angionie mu kambuni teriko akaga opportunity iyo ya gukorwa akiruta wira kuu thiini acoka gicagie gwika atia ni ajie kuiya nguku ni ajie kuingira njohi-ini na ndawa cia kurevia kuno nginya twanjie gu create empowerment na mbeca iria tukorwo tuhetwo thiini wa thirikari nigetha tuhakikishe anake ane twama empower ni twamahe uwezo fund ona kumariria ukamerwo no kiendagia mbembe icio uraria urendia muthi ngai no atume rucio tuike kindu thiini wa bururi witu ugikorwo wina vision ugikorwo wina kioneki ngai no agagukira ndakora ni ndendagia mara Jeff are ha mwarimu ndagura ndo ciringi 70 gatwara gwitu kawa kuria cienda ngendia gathukuma 500 no muthi ndiendagia mara tondu ngai ni mwihokeku ni angoririo hau agiuka akihe kaundu kangi gagwika atia gagwika kugo no nginya tuhakikishe atiri we are also motivating na niturariria ona kumariria na kumahe hope even if is in churches ndahujagia kanitha wa full gospel ni njuga hau niho ngai ahonokeirie tu hindi yo tondu ningi aria mangi magithi barari probably ni ndathi ya kuhunjia koguo ngai akinjiguira thake honokeria handu hau koguo insecurity turimeshenjia na kwanjia ku provide employment nikio ndariga biacara CDF project ciothe irutagwo wira ni anake aku guku gwitu nigetha mbeca icio nini cioneka ri mundu angithukuma mwari umwe ahonokie 2,000 no hote kuiga gibanda giake agure tunyeni kana agure twaru na akahota kwendia kona igana kuko no nginya twanjie thi na nikio thiini wa Hustler Nation na kiama giako kia UDA turari horo wa kindu gitagwo bottom up economy twanjie ku empower andu aria haria thi twambatite na iguru no titume na iguru tumete na thi tutingihota kuma na iguru tuikurukite thi no nginya twanjie thi twambatite na iguru na ni undu wa mathangu iciria twakuhe kanya reke tugerie kuhiwa hiuga igiri ni sawa igiri nigetha tugathie na wona ndeko guo karamu gako kamya maku marorete guthira banya na wambe ututhererie ati ni ura step down no siasa ni negotiations no akuhe uhoro ucio nyoka ni wewe megire mwandiki wa mohoro no rakuhirie uhoro ucio agikorwo ndeko step down ri ni tugwika pressure no siasa ni negotiations okay gwa ni negotiation ni nyamwenja tondu ariri hena gitumi kiria ndugamite Jeff kwina maundu andu aitu marenda gwikirwo na ni ongoretwo ngihoya kura koguo agikorwo no tu step down no mwaka tugie na negotiation na mundu uria tureka atia tukuhota gwika atia na beine jethi akona step down ni nyamu ni githire ha tukire gicia tondu atigu atia akona step down tondu bica itihenanagia kana tiguo ndi atiri handu muramuniria thiete ahoretwo kuria kereni riu ri gocia Karen icio ona ni cikorwo cia uramenyera kuna ndurari ho no ndakionire banyekirite bica handu hena na carpet ya ready but ndiandikitwo ni Karen ni kama kwaragia hari makaragia ma hari undu mutaratwira inyuĩ ri reka twarie we ni hira riakwa kareri njama ni hira riakwa kwenda gutundura kamukete karia getagwo can of worms ni wega ona no ingiakaririria haha uguo ngauga atiriri agikorwo mutiri murona pressure igitwo ri mutitige go preempt sawa ndega cira ni wathira ndio cira ni wathira ni tondu kuciambia hau riu tu aya na icio ti ciakwa icio ni cianyu icio twamba kuhuthira ndokuga atiriri mwarimu akiuga ati gutire wira ungikika mwaka umwe ri mwarimu ni ukwenda uthome kirikaniro kiugaga ati ona bururi no uciarwo na muthenya ki na muthenya umwe icembe ni mwene ona Bible ni yugaga ati hindiria mithingi igathingithwo ri aria thingu nao ri ni atia mageka bururi witu ukoretwo githingithio kuna mathina matiramenyeka kuria maumite jeshi ni harire munene wa bururi oragie jeshi harite niki no wanya maundu ta mau kogu ni ta mundu utaramenya riri haria umite na haria turi na haria turorete gutiri mundu wina ajeyo na nikio turauga atiriri andu aitu tukiaria uhoro wa foundation tukiaria uhoro wa security gutiri hindi tukagia security hindi ria andu aria magirirwo gukorwo magiaka bururi hatari no ndu mareka na niyo youth mari bururi wakagwo ni andu aria mena miaka
18 ngina 45 mathie muno andu aya angikorona niyo the biggest population in this country gutiri undu marikoragwo marika ona tungikira matawa 100 rimwe bara-ini ona twikire borithi 100 rimwe o wodi kanda ici no muhaka cirionaga uria ciriguthaga andu makiinuka tondu kanda ici cina atumia ciina ciana na no muhaka kurio na gununge gitunguru koguo agikorwo tutigeciria ati youth ya bururi iyo is the biggest resource at our disposal twathie kumaikia mawira-ini tugutura tukiaragia uhoro wa insecurity ona tutingeriria uhoro wa borithi kana twaririria uhoro wa matawa tutari turamenya jeshi ino ikuruta wira atia tondu hindi turaria uhoro wa insecurity ri turauga anake ri niyo mareka atia maragutha andu tondu tire tu maguthaga andu kana ni ire tu maguthaga andu koguo murauga jeshi ino ri gutire kindu ireka ona atumia irauga riri matawa-ini riu atumia no amenya ni njira ciao cia kugutha mundu kawanji kwagiro ni ahea kindu akaguthwo mucere agakiguthwo kiria nakio no riu haria ha matawa na security jeshi wega wa atumia ni mahikaga mundu rume ndahikaga oguo ro muhakeke atia ethere family yake mutu tukauga atiriri muthenya uri ithue enyewe ata ithue andu a guku bururi tukamenya ati youth is the biggest resource we have at our disposal tumenye uria tukuhuthira ona tiga kwaria uhoro wa TVET ona tiga kwaria uhoro ati wa security ni tuke kurwe nyoks tugakuria tiriri nyoks wewe nyoks niki uiguaga ngai akuhete kiheo giaku we niki ungihota gwika we niki ungikira thirikari ingikuwe empower ugatwira tiriri nie ni njigua demoini na no hote kuina tugaguteithia tugakuonia uria ukuhota gu create YouTube channel yaku uria ukuona mbeca mwana kio ukauga the gifted nie nyona mundu ta Jeff Kuria kindwarithia wega tukanjia ga station kanini thiko ici turabatara na marua uhingure ga station ka internet kanake twanjie gwika atia hena kuria gwitagwo Singapore message in 1963 twari atpa thiini wa thina twatwaranaga haha kwa haha kiria mekire ri manjirie kindu gitagwo a startup economy ni kuga atiriri thirikari yaugire atiriri ithwe tutire na capacity ya ku-employ andu ayo othe wira ni atia tungika turutithanie nao wira thirikari ikianjia ku-invest na meciria na ideas cia andu tondu twaragia uhoro wa thina na thina tutiraka map na solution koguo kindiria thirikari iyo yaugire atiriri ni turute wira na youth ya guku nigetha matwire ma idea maria makoragwo nao uria mangienda guteithio nigetha tumakorwo nio mera yendeka mawira nigetha tuone andu aingi agwika atia agutinia igoti umuthi yo thiini wa Singapore niguo bururi uria wina so many youngest millionaires ati age itu niyo mena ki millionaires ari aingi tukauga atiri ona mwako umwe tungire mukuhinga gwika ati TVET ri kwina kindu deputy president arauga bottom approach na niwe hana ta startup economy tungianjia kume implement thaici kindu kiega ni kirwo ni kiama if we do not no listen if we don't go that way agikorwo tutiguthie njira yo ya bottom approach na niwe retwo startup economy where we have to empower the ideas cia nake na iretu nigetha tumahe mbeca ma create employment tondu rekeni ndimwire thirikari iro engiroya giti igikorwo na wira munene muno tondu wa riri igukorwo ikirila na kindu gitagwo taxation gukuria economy muro duikana ni twakinyire menopause ya kindu gitagwo gukomba koguo tutingithie na mbere na gukomba tungiega gwika uguo andu aria we Jeff we uranjira ndagika ciakwa ni ciathira urigora mugate ciringi 200 koguo ni urenda tu empower andu aingi nigetha tuhote gwaka bururi na igoti koguo youth is the biggest resource we have at our disposal as this nation. Thank you very much. Mwalimu ta muciari ukoretwo kuo reke tuigue na ndagika igire tuthie na ngwenda kuga atiriri andu amarugamitwo mundu ena intelligence yake he handu haracirirwo na ndirakinyirwo ni report andu maraiga atiriri andu ni marugamite guku na mwalimu ni arugamite ni tukumuthura no mahitia make endete maundu very straightforward mwalimu wewe ndaga kia murungura ucio ni report iranginyire ndiraiga ingiaga guthurwo tondu nyendete maundu straightforward ri no njire mwathani ni wega riu ngaiga atiriri nie njaragia uhoro wa ma na andu ritwo na ministry ithano thiini wa bururi uyu na ngwenda kwaria uhoro wa ma wa mbere reke njuge atiriri ona ngiukaga njenderea twario tutithinaga tondu turi athini aca tuthinaga tondu tutikoragwo na ugi na ngwenda ku prove njuge atiriri muthuru mwanjirire atiriri athungu magiuka Kenya Nairobi ndiari kuo giki kiari kiharo na cucu mwana wake haranjira moka kureithia guku na gutiari kindu no riri athungu ara macokire guka ri marakorire twire nyumba cia mahiga guku nje ngoroba mahiga maimete ruraya
marakoria tuna nyumba cia ngorofa guku thimiti umete Ruraya aca marakoria tuna nyumba cia ngorofa akima imete Ruraya mbao ciumete Ruraya aca tiri umete Ruraya niki tutari nakio muthungu atanuka gutire kindu tutari gitutigiakite Nairobi ino niki twagite hatire kindu tutari twari na indo ciothe ni ugi tutari naguo na riu ri ona umuthi uyu ndugamaga na ugi ati ugi no guo gaturuta ki ukombo-ini he kaundu ngara gutheria kero ni wa Wanjiku tidaiga magundu matingikika uhoro wa ma ni witwo ni wa ma we have only one year gutingihotekeka na yakwo ngumera tu ndirerire andu handu ndirerire andu hatiriri gwakinya Julai 17 waheo mitu iri kana nuthu ya mutu ukandehera ngakuriha na 5 kuma mweri 17 mundu agatwarirwo mutu kana ngamure cokagiria mutu nongi ni ngamuriha ucio ni uhoro wa ma githurano gitakeana gwona gugigituika ni wagwatia thamaki kongigetidia andu agora fact ndari uhoro wa ma kuratuika arehe andu marauga atiriri wona mathurwo makarehaga mitu kou riu mwarimu akauga atiriri mainokageria andu mitu wareherwo mitu iriri agakugutha igana thi na mbere mwarimu rekethi na mbere kindu kingwenda correct uhoro wa project cia Bwana Koinange uhoro wa project cia Bwana Koinange ri ni tugutwarithia na mbere na njoke njuge na thimu ino yakwa ri ndina kinya tenda iria ciahithanitio ni Mheshimiwa Koinange cia mweri 15 koguo itigekwo campaign nacio ni mundu nyamu icio ciha no ndicirute wa mbere ni ndirari kurucina Koinange na ni aranjitaga ni jo project iria arekaga ndina cio copies na nyamu icio ri ni tugutwarithia na mundu wothe uguthurwo ri ni agirirwo ni gutwarithia njoke riu handu ha youth hagukuo gitiri youth no gitiri wa mbere ni ndanoigana ndanakorwo ndi advocate gutire hiko Kenya ukahoteka mundu wothe andikirwo muthigari that will never be possible na kungigatuika possible mundu akande agoka ningamuhe kiheo wina iheo there is an issue icio ndinakio icio ningaheana no riu ri na ndanerwo na nene ya borithi to ni twanakorwo twaine nao kamera undu wa mbere ri ni undu wa guthondeka security ri ni gucenjia meciria ma mundu ugicenjia meciria ma mundu umuonithie ambe wa mbere eitikire na atuike positive mundu atambite kwitikira na agatuika positive ona ngitinda ukimugundira ngengere no kinya mundu ambe eitikire atuike positive ucoke umuonie na kuria ureka atia arathie tucoke tuingire psychology njuge atiriri you never break you never break behavior ya mundu you never break a behavior without giving it a replacement ndukabunja mwikiro wa mundu wa maundu tani mundu angioka kwire Jeff gukume kwa inorori no kinya kwire kuria guthii na agakwira ari no ugacoka guku niguo koguo ri nahu niho turagira ona twira andu matige kunywa bangiri matige kunywa njohi so what uramwira atige kunywa eke atia no kinya kugia na replacement na replacement iria tugwika ri ni andu kuonio direction ya gwika atia ya guthie na ndireria nake amwemeke atiriri mundu athie rwaka agure ibuku na karatati andike kuma haria petrol-ini haria two rivers maundu maria urona andu magika wakorwo cio ni petrol igite ucio arendia meroni ucio arendia mitura ucio arendia thamaki ucio arendia kioski ucio ni matunda arendia ucio ni njuire arakenda ucio ni kwenjana arenjana ucio arahura iratu ucio arekona maundu macio mothe ri na wone meguka nuthu ibuku muthenya uyu ngiri thie huruke afternoon ni ngikira uramanya macio ona thirikari itari iraingira we uria tiriri haha ri ni ate ingihota gwika na ndukaga kaundu ngihota gwika ate ungihota gwika thank you no tutihota ati security ona twaka ni ndireciria ingituika MP ni ureciria uria ndireciria ingituika MP na ni njura twaritie na andu akiamba na twarutire kwaria tene nao hingo twarira twambiriria ndatuika MP he undu umwe tukerwo turite uhoro wa security tu wa borithi maraiki aca uhoro ni unyitanirwo ni atongoria na makanitha na aciari andu othe manyitanire mateithanie tondu bururi ona tukirora maundu ma youth tu wa youth eiki bururi wena the combination ya ciana iria nyinyi taru iria tureciro horo youth iria yumete ri iria yumete macukuru ri tondu wekire na problem ri na nie ni mentete andu ri ona mwe no district commissioners ni arata kwa ruto kwa na angiona angiatongu kuri nie hindi aturario horo wao ri
nä tå reciria å horo wa arä a me cukuru nä tå reciria å horo wa arä a me primary nä tå reciria å horo wa arä a me mä thimo-inä ya andå marä å ka kå ingä ra tondå population no ä rä ka atä andå acio rä ta rä u njä tä kä ria njuge atä rä rä harä a horagä ra andå biå rä harä a andå moragä ra rä nä haha wonaga ciana nä ciarä kia form 4 ciana nä ciarä kia nä cioima na må ndå wothe onaniä nawe wanakorwo ho januari ä rä a må ndå arä kagia form 4 rä arigagwo ciana iria ingä nä ciacoka thukuru aciari nä macoka mawä ra-inä må ndå arigagwo nä cukuru ngå coka ä nä wä ra ngå thiä kana nä ngwä ka atä a all of a sudden mwana å cio akagä na rot of freedom agä na rot of freedom rä ä yo nä ethiaga mwana akanjia rä u na tondå a human being nä cocio rä akanjä ria rä u no kinya arä cerera andå angä ndå ngä tigwo wä kä te atä ngä rä kä ria njuge atä rä rä tå rä atengerie må no tå rä atengerie nä ho ndärenda kuga ona ingä kå ria tå tengeretio nä njå ndå ngiuga tå tengeretio nä rä rä kä amba tå tengeretio nä matå ra marä a matå rigicä ingä nä tå tengeretio nä Nairobi nä tå tengeretio nä matå ra mangä ta Kikuyu marä a me mbere na matå tengeria rä no kinya na ithuä tuone ngari ĩngĩ korwo ĩ barabara ĩtengerio nĩ ngari ingĩ na wĩ wiki wĩna option igĩrĩ either ũtengere magũtindĩkĩte kana ũrũgame mahĩtũke na Kiambaa tũtikũrũgama Nairobi ĩrĩa tũtengeretie rĩ ĩna market nene mũno na kwĩna market thank you very much tũtikarĩri njama ngatho Jeff na o rĩngĩ no nyende kwĩra andũ a Kiambaa nĩ ngatho ũtongoria twĩnaguo mũnene mũno Kiambaa nĩ mbeũ njĩthĩ ucio niguo ũtonga ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno na Jeff gwĩciria ũtiganu ũrĩa niĩ ndĩnaguo mũno na Aruna akwa rĩ o marauga maingĩra MP wĩra ũrĩa megwĩka no niĩ ndĩraria ũhoro wa mawĩra marĩa ngoretwo ngĩruta na mbeũ njĩthĩ na njuge atĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũno Kiambaa nĩ ũhoro wa kũnina thĩna wa mawĩra thina wa gucenjia meciria ma andu niguo mone opportunities iria ciekuo ciroka na gukura gwa Kiambaa Kiambaa ni tulimaga tuli arimi na wakeri Kiambaa mwira uria ningi turutaga muno ni biashara nini iyo niyo backbone ya itura ria Kiambaa ni mwenyewe already ni invested na ngagura handu demonstration farm dina youth 30 aria mararoka mugunda ucio ni undu wa kindu gitagwo agribusiness koguo ndinari uhoro ati ngeka ndinari uhoro njikite na ni kugura nie ngoya mbeca ciakwa ngagura haria Ndenderu andu a Ndenderu ni moi na twina mbeũ njithi iria irathendirwo kahau niguo mamenye uhoro wa gukuria indo iria cikurio Rwaka na town iria ingi iturigiceirie koguo urimi ni tukwenda tuwikirire muno na tutikuwikirira ati nginya ria tugeterera tuthurwo ni twanjie riu uguo turakorwo uguo ngoretwo ngika koguo ni njuge mundu othe uroka Kiambaa muikari wa gukombora nyumba mundu ucio no nginya ariria no nginya arinyua irio icio iraimako cikuma Kiambaa nituriga kuheana miti makiria 5,000 ya has ya avocados ni undu wa andu aitu mahote gukorwo mena ciringi thutha wa mwaka umwe kana miaka 2 njuke horo wa biashara nini Kiambaa mungirora ni kurite na rate nene muno na niguo ndira andu aitu atiriri twarega kwimenyerera tugutindikwo ni Nairobi ciana citu cikaugaga tuikaraga Kiambaa ngamera reke iturore opportunities iria iroka na gukura kwa Kiambaa niguo tuharirie ciana citu na tutigucihariria na gucihe ng'ano tugucihariria na guciikira maundu practically through Kareri Njama Foundation ni tukoretwo na program yo ya youth empowerment tukamafundithia maundu meri wa mbere uhoro wa kwiyandika wa keri uhoro wa kwandikwo wira to ti mundu wothe ningi ugikorwo akienda kwiyandika na through that program Jeff anake aitu na iritu aitu ni tukoretwo tumasupportite muno uhoro-ini ucio ni tunyitanire na Coca-Cola for example uhoro wa kurogotaga cuba
cia plastic Kiambaa ng'ima anake itu marute wira ucio na nio mararuta wira ucio twina collection point 3 cia cuba makendia makagurirwo o kiro kibao koguo ni tuge makinya already ni tukinyukitie maguteithia mbeu njithi anake aya wonaga makoragwo mathugui-ini a muthanga anake ucio twina mubango nao taru hena group imwe ya haria Gacarage already acio ni tubanganite uria tukumagurira machine ya gukoroga maume he iciko manjie gukoroga koguo ni nguga uhoro wa maundu maria Kiambaa irenda matikwenda ati nginya mundu eterere akorwo MP maundu mau magiru gukorwo already manjitie ndina mubango na andu metagwo NITA ni National Industrial Training Authority andu mekanika a Kiambaa mafundi ma Kiambaa ndina mubango magutwara andu 1,000 mathie magekithio igerio ni NITA and that is happening very soon koguo makanika wothe utari na maratathi mundu wa miako wa gwaka na mahiga na mbao ni ngukorwo ngimutwara NITA turio hau rekendekie Jeff turio hau twina uhoro wa kumandikithia maheo certificate na National Construction Authority niguo mawira mau turaiga uhoro wa mo ma Kiambaa mekurutwo ni andu already registered na National Construction Authority wira ucio ni ndiraruta na ni njaritie nao garia na Kenya Industrial Training Center Institute ni undu wa mechanics acio nio macertifyaga mechanic othe na ni njaritie na makanika makiria 100 aria megukorwo magithie kuheo certificate iriku icio koguo ni njuge Kiambaa ni kwenda mutongoria already ukinyukitie makinya ma kuruta wira sawa wanyita Jeff kanyita munene koguo reke tugia mundu ucio ni Kariri Njama na nikio ehaha niguo ere anda ukamba ni nditiari guthie nao thabari no turathie nao twarikia hari muthuri uri to mucoge tukwamba tuthie break hanini igetha andu magikunde mai tucoke turikiririe tumuhe o muru ndagika ciake cigana ona 2 kana 3 aririe aikaria kuria Kiambaa riu wewe wika na andu a Kiambaa kuhitukira ceceni ya Inoro TV Inoro Radio ona View sasa uhoya andu akuria kwanyu Kiambaa tondu ndeciria maundu maingi ni twakorwo tukimahutia hi kindu tungihutia ni uhoro wa uteti wa ciama ni tuthia na kihuhukanio na niguo gukoragwo bururi-ini wa Kenya hindi ciothe wako ni kihuhukanio gioka gikatuika ni kia hata andu tukaga nginya kurora wega kana wagiriru wa muhuraniri giturwa na Jeff ni aturaga ugaga reke mone oguo ni aturaga ugaga oguo ugaga mwari tondu baratinja keri ni nyu mwacagurire Kariri Njama to ni okire na kihuhukanio thibitari to utinja keri ni nyu mwacagurire wa Kawanjiko kana mundu ugitaramenya kana ari okihitahitano-ini ke tudiri na mwarimu at least twe na uma wa mwarimu kogo tugicoka ri twarikia ni akoeire tukurikia na mwanake uria oda tukurikia na mwanake uria twarikia na mwanake uria tucoke tuthie break twathie break atiri undu tanganja ni tugukorwo thina mbere munene ni ngucokia ngatho na njugi atiriri ithuĩ turaheo mathaa ma muico ri marakorwo maritwo ni andu aya na mena githuri kiingi muno gia kwaria yona ria mena githuri tuhe point na thina witu wa Kenya ukoretwo guo andu moka na githuri reke njarie cia mena point no kwaria mari turaririria uhoro wa agenda citu ri mwari uhoro wa security na njugi atiriri ni tutige kuga ati anake nio maraia ati ni kwaga mawira mau ni maheni aici ni 5 aici ti aingi ona anake icio ri aingi manyuire makuia ri koguo ri undu umwe uria Kiambaa ri security niyo iguru na niguo ndauga atiriri turaga mawira ni undu wa security to security no ri niyo etumire mundu uria ungianjia kurera nguku ri ni airwo nguku ni mwanake omwe uraterrorize itura ririku kana 5 matuma taru ungithie haria handu he itura ndirathiite riretwo ngurwe gutire mundu wina nguku ni ciairwo ngithira wena passion muno na nguku munene tondu muguku tuigua njirie na nguku inya niguo tondu thaici reke ngwire Jeff nguku irarerwo ni itonga mundu ukuhota gwaka
rugiri rwa mahiga na ige German Shepherd no we ungianjia na ngũkũ inya ũgatuĩka mũgũkũ rĩ ndũngĩihota tondũ wa mũici ũrĩkũ karĩa nĩme na ti aingĩ koguo tũtige kuga anake nĩ aici ti aici kwĩna tũmĩici tũtũ na nĩguo twagĩrĩirwo tweherio na aici acio rĩ maiya hau maiya ngũkũ no na ndawa ici rĩ kairanyuo nĩkĩ nĩ kwaga insecurity tondũ mũthigari witũ rĩ ekambĩ twamũria ba ĩhingũrirwo thaa ici nĩkĩ ena ngari ya gũkinya kũu ekuga onake ndo no korwo twamũgũrĩra ngari akorwo patrol nĩ twĩna mũndũ tũngĩũria atĩrĩrĩ ũngĩtũhe gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa gũkorwo ba ĩno nĩ ĩhingũrirwo thaa ici tondũ mwanake ũyũ witũ rĩ Kiambaa reke njuge kwaria niĩ kũria Ghana ũrĩa nyonete nĩ one of the blessed constituency in Kenya kũringana na economy kũringana na constituency iria ciothe ciĩ Kenya gũtirĩ kũndũ kũrathime ta Kiambaa kũndũ kũu kwĩna mĩako niĩ ta rĩu he kazi nĩ yakoraka na nĩ ũgũkora andũ me hau gĩthugu marauga gũtirĩ wĩra no anyita tondũ mũndũ ũyũ gũthiĩ athambie handũ aneo 50 aingĩre hau anyue ndagĩikara rĩngĩ kwa nyina ndekĩrĩ ya kwa nyina ena bata ũngĩ no mũndũ ũyũ angĩgirio njohi akore ndĩrĩ kuo nĩ ekũgwa mũgũnda na mĩgũnda ĩno nĩkĩo ndauga atĩrĩ twarega ku improve security ona tũtinde tũkiuga agri business tondũ ũrĩkĩanjagia kũrĩma agĩkorwo no ũhote kũgũra greenhouse nĩ 300,000 na tũranjia tarĩu aya marakĩtwĩra ũhoro wa bottom approach tũkauga atĩrĩrĩ nĩtiguo maratwĩra no matiratwĩra solution matirĩ solution no kuga maugaga bottom approach no ithuĩ tũrauga security nĩyo the most key security nĩyo key mũno haha tondũ twa improve security tũgũtũma nginya kĩanda mũndũ athiĩ akarĩme anake acio matigũthiĩ kĩanda makarĩme nĩgetha mahe tondũ customer ciĩho anyita marere ngũkũ ngũrwe nĩ iraiywo ngũrwe nginya ngũrwe magakuua ngũrwe ciĩtwo ngũrwe ndũthiĩ ngũrwe kwĩ ngũrwe rĩu ngauga atĩrĩrĩ koguo security rĩ nĩyo the major impact na niĩ ngauga security nĩ ngũmĩsolve na gũtirĩ kũndũ thĩ yothe Kenya na reke ngwĩre thĩna wa Kenya nĩ systems ti kĩndũ kĩngĩ atĩ mũndũ arauga bara ũthiĩ ũkarũĩrĩre kaĩ ũrĩa wakiri atamenya nĩ gathira mĩaka 10 okay yako yakĩrwo it should be automatic should not be atĩ tũrathiĩ kũrũĩra nĩ ndĩraririe na ũyũ ndĩraririe karĩ handout mentality nginya bara tũrĩ nĩ ithu tũruta taxi tũkĩruta matirarora taxi no bara nĩ magatũra tũthiĩ ningĩ tũkarũĩre it should be automatic mwanake ũyũ nĩ mwega mũndũ ena mwanake ũyũ nĩ mwega no hau tũkwambĩria nĩgetha ũigue tũtanatigwo na thutha party politics ũhoro wa ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya rĩmwe ona tũtingĩenda gũconsider agenda ciaku kana cia mwarimũ tondũ tarĩu reke tũrore ũhoro twĩna ciama igĩrĩ major ke twĩte gĩcigo nĩguo twĩna kĩama kĩa Jubilee na twĩna kĩama kĩa UDA ona rĩrĩa ũteti ũgwĩkwo rĩ tũragweta Kareri Njama na mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ nĩguo ũteti ũrĩ ona thaa ici bũrũri-inĩ na no ko mwarimũ agenda ciake nĩ njega mũno no ithuĩ nĩ twagire mentality ya kĩama hau nao rĩu tũgateithĩka atĩ kana tarĩu kũrĩa Kiambaa rĩ nona ta kũngĩgĩa na ũgarũrũku kana tũkuona marori mau ma njamba ici tũrĩ na support andũ aya angĩ mambe mariganĩre reke ngwĩre party politics rĩu hau nĩ woka rĩu kũrĩa kũrĩ rĩu nĩ hĩndĩ woka kũrĩa tũrenda ngunde maĩ nĩ tondũ wa ũhoro tarĩ hĩndĩ woka tondũ nĩ kĩhuhũkanio ndakwĩra atĩrĩrĩ tarĩu andũ aya me mwena ũyũ rĩ maracenjirio rangi no rangi ũratuĩkire wa yerũ no arĩa rangi ũracenjia yerũ nĩguo me Jubilee no toyo ũguo andũ othe me Jubilee gũtirĩ mũndũ umĩte nĩ rangi maracenjirie tũtirauga niona ndirauga nĩ njega niona ndirauga mathiĩ othe ngauga atĩrĩrĩ nĩkĩo ndĩ haha na kĩama gĩakwa kĩnini ngauga atĩrĩrĩ kĩama gĩaku gĩtagwo atĩa gĩtagwo Federal Party ngauga atĩrĩrĩ atĩrinda no etagwo Ken Mwangi nĩ kĩama kĩnini niĩ rĩu ndĩ mũrathe wa kĩama kĩu hana mũrathe mũndũ pabu kũndũ kũu nĩ niĩ pabu mũno kwĩ andũ ngũbaya ngĩayaga ngakiuga atĩrĩrĩ nĩguo mũrathe ngauga atĩrĩrĩ andũ aya maroka gũtwĩra rĩu hacũra rĩ marĩ okũ ũrĩa nĩo matumĩra nĩo matwĩraga atĩrĩrĩ matwĩraga kumĩra he mũndũ ndĩraugire atĩrĩrĩ okĩte interview tondũ nĩ ndĩroragĩra Kĩrĩrĩ Bay mũndũ ũcio tondũ arĩ mwena wa Jubilee rĩ mũndũ ũcio nĩ angĩahũrire mũndũ wa ODM ngundi ũritũ makĩng'ethanĩra akĩhũra ũrĩkũ o ũyũ mũndũ rĩ rĩu nĩ ũroka na hinya
aratwira guthai uria riu ni uragutha Jubilee tukumwitikia ria keri tukumwitikia turamenya atia 24 ndakahura uyu ungi magakorwo hamwe tondu ni kihuhokanio na mbeca iria iraitwo ri tuyuria atiriri niki uyu arenda giti giki mbeca ici maraita niki no ungiheana mbeca no ngiheana mbeca agaguteithia akuhe mutu na kindi getha agaguteithia twicirie hau muno Kareri Jama Jubilee tutigabuate wivu ndikie tona ni ndatinda ngikabwo ni andu aya njuge atiriri wina ndagika imwe muno ni ndagika imwe njuge atiriri tutigakuo ni wivu tondu wivu ici ni njira cia gutukua ithuĩ turege gwiciria turege kuona karomo ati tondu ndanoka na nikio urona njamba njithi itararugama tondu gwatuikirwo politics ituri turamenya atiriri turauga njamba njithi nyingi itirarugama ni riri tondu politics ya Kenya ri ciarehirwo ma igutugirio tutikoyo ni kiro ta nyoni magatugirio nginya we withiri ugeciria ni giti gia itonga na no umire warie na nginya kundu ta Britain it's door to door politics icio ni ona ndungimenya kwina politics no aya ni sawa ni hega Kareri kiama kia Jubilee ni kuratuikaga ati na ni gukoretwo na ni horo in the public domain niguo ugatuika ati kiama kia Jubilee he mundu wa bet augaga atiriri juja kware mathiko Kiambaa ni masaka Kiambaa ni masaka ni mathiko ati mweri 15 niguo magekira mucumari wa muico hihi na ni kuratuika ati orona we he handu ukinyite ukeherania na kiama kia Jubilee wenda gwika campaign we wika tondu kiama kiu ti popular tabirore kiria njikirite unjire kana ndeto wauga ina uma ni Jubilee party bas Kareri Jama no wakiona ndona njugi atiriri kwanja Jeff hau wagweta uhoro wa mathiko na ni handu haranjikira ke hamuno na nehekirite andu a Kiambaa ke hamuno including mwarimu tondu ni twiriga gukorwo na Kiambaa ingi na ni tuonire mathiko Kiambaa iyo no horo cio nduroka wega na ngeraru na kwa jaria turangethanira na uri matige kwaria horo wa mathiko Kiambaa Kiambaa turiendi thayu tureigia thayu tuturitio ni thayu na nikio tukinyite handu hariku koguo horo wa guturehera uhoro wa mathiko na Kiambaa hatiri utiganu tutirenda ndetweruko icio ti political jargon tutigia kutika ni tura thikiriria mathiko ari uhoro wa mathiko we no ramenya mathiko what it means mathiko ndire maundu meri acha na uhoro wa gikuo ni thabari tekaga atia na muoyo na Ngai riu reke nyume hau njoke he kiama na njugi atiriri na murata wakwa no wagweta mundu gwitwo Karomo kuri andu marahunjia ati kiama kia Jubilee anga gwathire na mbere anga tikiaga anga ki ngauga atiriri hatiri hindi we Jeff ungikorwo na twirane ma ungikorwo we nwe wi muhunjia na wina kanitha yaku na kanitha ri uri urera andu muhonoke honokai andu aitu mwarega kuhonoka ni mukahia ni mwaki no kamera atiriri mutikahonoke kanitha wakwa muthie kanitha uriku uria muthie kanitha uriku uria munjire kiu ni kihonoko kiriku kiu turahunjirio ni andu acio tondu andu acio marahunjia me Jubilee no marauga atiriri makahunjia makera andu atiriri inyuiri mutigoke guku turi no muthie kanitha uriku muthie kanitha uria ai ithe hau atire andu marakuo wana harathi hataratia ona matire-itikia koguo njugi atiriri ona thina ti kiama acha thina ti kiama ni kwiyenda ni andu aria meyendagira maundu mao na njugi nyumba yaku Jeff ingingira mbiari nyumba iyo no woe maguta umemundie acha koguo andu ni matige kwaria horo wa kiama andu ni maria horo wa mutongoria uria ukumatongoria kiama nikiri na wira wake uria kirutaga no anyita horo ucio Jeff kiama nikiri wira uria kirutaga ni twaria horo wa atongoria na wira uria meguthie kurutira ki muingi wa
Kiambaa. Asante. Murutani, ndagika igiri siasa citu kana uteti witu wa kiama. Nyoka fie ugire riu ni hoe hoe kuo. 2002 kwari na NAC, 2007 kwari na PNU, 2013 kwari na TNA, 2017 kwina Jubilee. Riu ni twabiti kuigwa kigikiretwo UDA. Uteti wa ciama andu ni mathuraga mundu kuringana na uria angimekira kana mathuraga mundu ni uguo mucogi arauga ni hoe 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 na no munene na we na mbeca gukira uria ungi. Kwenda kuga atiriri Kugereria kamero. kwenda kuga atiriri Jeff kuria guothe ndanathira na thiete administrator inya njuikaine na gwika reforms We riu na kurwirira andu thiini wa uma wao nyambe njurie Jeff na Nyok andu hau ni kwenda reform tondu ni kwenda mukoragwo na timekeeper akoragwo wa gatatu kuria andu mararia ndagika nyingi gucinda aria wewe wa mbere wewe wa mbere wewe wa mbere wewe wa mbere ri wewe wa mbere Na nigeke yo turakuhe tutirenda wewe wa mbere kayakania nawe mwalimu. No wega mwalimu. wega mwalimu thina mbere No wega mwalimu. No aturira ingi. ona nyoro muraria ni nyu mwareire thina mbere ndagika igiri ndireka uguo ndireka ni kuona andu angi mathaka ciao ni iraingira aya uteti wa ciama uteti wa ciama njuge atiriri they all the gwathana kwa ni ciama kuma China kinya mabũrũri marĩa mangĩ no ũteti witũ wa ciama ngwĩciria nĩ tũrĩte harĩa twagĩrĩirwo njuge ona ira nĩ kũraya na mjadala media-inĩ ũraigaga mawatho nĩ maune mũno Kiambaa andũ a thirikari nĩ marekĩra andũ amwe Kiambaa campaign resources cia thirikari nĩ iratũmĩka na ona tũngĩrora na ciama ici nene ikĩrĩ irakĩgwetwo rĩ UDA na Jubilee ndwekire thirikari maikire thirikari to makire thirikari no uteti wa ciama ndutwarite bururi uyu wega uguo ni gwingenda kuga na ndeciria hindi mwe ndeciria atiriri ni kwagire gukorwo na lobby group itagwo Election Finance and Financing Agency iheagwo mbeca ni thirikari itagio mbeca gwa thirikari wona yetia ri andu aria othe mahetukio na IEBC ri mundu akaheagwo kigina giake gya gwika campaign tondu indo ici ciothe irahuthika ni thirikari ri ni citu ni turutaga igoti ni cia mu Kenya ni cia mundu umwe itagire gu support mundu umwe ciagire tu support turi ithuothe mundu arahetukio na IEBC akone giti kia MCA akore kuheo milioni 2 agathie gwika nacio campaign akone MP ni county ni governor akaheo kire kuheo na agacoka ka account no gukaga gutuika atiriri mundu wothe ni mu Kenya ungene kwirugamia rerugamia ungeracaria uteithio na kiru ngerate ara fadwo na funding ya thirikari ucio ni undu ingiuria lobby groups cithie na mbere na cieke uguo ngeri uhoro wa Kiambaa ri Kiambaa ona andu a Kiambaa njuge tuheo gitio ni andu aria othe maroka kuma na nja thini wa Kiambaa tondu ona moka ri matirari uhoro wa Kiambaa muikari wa Kiambaa ri na ni njugire muikari wa Kiambaa no muikari wa Kiambaa andu aria mbere mokire Kiambaa ri mokire 18 to 1850 na acio nio mokire aria mokite thutha uyu ri mokite thutha uyu ri ni mundu uri uraingira na mirigo yake ku ndagika eno ucio ni muikari wa Kiambaa hindi imwe tweka ithurano ri mukuririkana hau mwarimu ni undu wa mathato turerwo ni kurikia turarikia kuria ni tukuhingwo and tihete andu aya ndagika imwe tondu ninyu ni gutwikire ninyu murambia tondu ni tukwenda kumuhe mundu ndagika imwe waririe Wanjikũ direct so ngwiciria na kuma riu thaici ndambiria gwikira time ona cia party politics uguo kamenya ni athia uguo we have like 5 to 6 minutes cia kurikia ni tungienda muno guthie na mbere reke turekerie hau ndagika imwe ya party politics nigetha tureke na kuria kwa Wanjikũ na hau he Wanjikũ no tukwambia warikia cia politics wire muikari wa Kiambaa gitumi kia agawikiria kura mweri 15 tucoke tukite uguo turikie ndereti na ni mwemwe okay uhoro wa ciama ri gutiri kiama gitari mundu urugamagio koguo twamba tukarora no urugamitio ni kiama ona kiama gitanoka tariu ni independent ndire na kiama andu mena choice ya kumiki kana ni mekuhe banye independent kana mekuhe ka Wanjikũ tondu na ka Wanjikũ ti mutongoria muru na tutinge muhura ati tondu eki thiini wa kiama
ona Karĩri Njama nĩ arĩ kĩama kĩa UDA agĩcoka akiuma agĩthiĩ Jubilee koguo rĩ ndangĩhũrwo nake kĩ ciama tũkauga atĩrĩrĩ kĩama hau no ahenania my friend niĩ ndirĩ ndakorwo member wa UDA na ndirĩ member nĩ kwĩyandĩkithia tũrauga atĩrĩrĩ no watuĩka personal order members tondũ niĩ ndirĩ ndakorwo member wa UDA ndirĩ ndakorwo member chief okay wearie ũhoro wa kĩama tiga kũingĩria andũ angĩ atĩrĩrĩ kĩama gĩtirĩ thĩna mũndũ ũrĩa individual ũrĩa ũrarehwo nĩ kĩama rĩ nĩwe tũngiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩtũtwara mbere kana ndangĩtũtwara mbere andũ mena choice ya kũmĩki mauge atĩrĩrĩ nĩ kĩama tũkwenda kana mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ na mũndũ mũgĩ anyitithanagia maũndũ merĩ ũkanyitithania mũndũ ũngĩhota gũtwara maũndũ mbere ũkamũikia kĩama kĩrathiĩ mbere na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ tarĩu kĩama gĩkĩ kĩretwo Jubilee rĩ andũ marauma nĩkĩ kirathiko andũ marauga ũhoro wa mathiko nĩkĩ tondũ kĩama gĩkĩ nĩ kĩaheirwo thirikari na thirikari ĩno ndĩtwarĩte andũ wega no mũhaka ũigue atĩrĩrĩ mĩario ĩyo ĩkĩario angĩkorwo tũkoretwo na kĩama Jubilee twaumire tũgĩikĩria kura rĩ nĩguo tũharire na thirikari ĩno rĩ andũ rĩu mararora mwĩhoko kũrĩ o rĩ na nĩkĩo rauga andũ makiuma marorete kũrĩa mwĩhoko rĩ. Thank you. Nyambe njokie ngatho njuge ũhoro wa siasa cia kĩama itũrĩte ho thĩinĩ ũngĩrora 202 kwarĩ na kĩama kĩa NAK 207 tũgĩũka PNU na Kibaki ndarũgamire na kĩama kĩa NAK tũrauma hau 2013 tũroka TNA 2017 tũrathama tũroka Jubilee koguo siasa cia kĩama bũrũri-inĩ rĩ ũguo nĩguo tũkoragwo that is our culture. Number 2 ona Jubilee ĩraiga atĩ nĩ Jubilee ĩrauma tũronire makiuga ma Jubilee na NASA maranyitanire na ODM marenda gũboma nao kĩama kĩao koguo UDA gũka gũboma kĩama kĩayo matirĩ mistake mekĩte tondũ it's a democratic right waigua mwena ũyũ tũratwaranaga na Jeff na nĩware marĩ nĩ right yaku gũcenjia wethe mwena ũrĩa ũngĩ ũkũhota kũgerera ũcio ũngĩ ona mũthuri ũraria ũhoro wa kuga mwaka ũyũ twareire deputy president ũrĩa andũ atatũ Kiambaa twarĩ niĩ twarĩ mũthuri wĩtwo Karĩri Njama na mũndũ ũgwĩtwo Raymond tũkĩrehe deputy president agĩka harambĩ koguo arĩ wa mũrengo witũ kĩrĩa gĩatũmire athame rĩ tũtiũĩ nĩkĩ kana ngundi ya ndagũthiũ the pictures are there no ngarehe wiper ona hatira ndirĩtie mahe ekĩarekereikie ndatoniho it is in public domain mũtongoria nĩ kũrehe atongoria Kiambaa tũtirĩ na thĩna nĩ arehe twamũrehete tũkĩhũthĩra andũ a nduthi tũkĩoya mirioni 2 cikĩneanwo mbeca cia thoko na tũtimenyaga kana nĩ ciakinyire uhoro ucio ni uri gicira no uhoro wa kiama gucenjia hatire mahiti andu menaguo ona Jubilee orari uhoro wayo ndiriho to ni turonire makianjia guform alliance na NASA mathondeke kiama kingi no ithuĩ tukaiga twitikirio na ni turona kuria gwitu Kiambaa reke ndikia rejector no da interject hanini tura inject ro hanini aria maroka na turenda kumera andu amurengo ucio ungi ni marahuthira borithi makahuthira macibu twekira maposta makaruta ni uronire magioka kuria makinjita kihi andu a Jubilee na tukemereithio tiguragira andu githuri tukwaria uhoro wa ma twenderia andu cera citu menda kwika maundu ati magitwiraga twathura mundu wa fulani tutikuheo mbeca citu Kiambaa akimunya tukamera Kiambaa ni right yao wakirwo bara kuri ni marihaga igoti na ni magirirwo kurihirwo jareria wajikuri no horo wa mwisho horo wa kurehe horo wa 207 Kiambaa ni mahitia muno tondisho ni roda andu moa natiga gucaria thani natiga gucaria thani ndagika cia kwa wahe mare horo wa mathikori order aje ori aria ndangirite na dinamo interject akiari horo wa 27 koguo nani areke njarie juge na niho ngwenda kwaria juge atiriri 207 na 2013 tutiririkanagia horo wa 207 2013 2017 tutiaririkanirio leo 2017 tutinaririkanio no munde na guts yoka gutwira ati aga 207 igwekire hindi aroka gatukarehe deputy president na keri ndaririkanaga ni kwari 207 that's the kind of a question we should be asking ando no mohaneire ironda icio igithira no horo githira njokeria ikaria Kiambaa ngatho na ndimahoe kura ciao mweri 15 wa Julai na ndiramenyihiria muno to ndi mwana wao na Kiambaa turaiga tutire twahe andu anini mweke na nafasi ya gukorwo mubunge wa Kiambaa na moria na gitio mathie na mbere ugo manyitiriire mathie na mbere na kuhoera na hindi yo yakinya mamenye kiama giako ni UDA na ruri ni Wilbaro na ballot ni gakorwo ndi haria thi wa mwisho njo ni tugacelebrate cokeria ngai ngatho Mucuge na ni ni gucokeria andu inoro ngatho ni undu wa gutuhe kanya gaka juge bururi uyu witu uthukitio ni system na nicio tuguthondeka
bara nä tå tige kwä rwo he må ndå rathire kwarä rä ria warĩrie Wanjikũ Oh, nĩgetha yeah. ũhoe kura tondũ mau nĩ tũtigũcoka hau sawa thutha sawa baba nä itũ. ngå ria andå a Kiambaa makahe kura Ehe. mweri 15 makeyumĩria Ehe. marore njamba njĩthĩ na marore atä ona ciama ici marerwo ti ciama nĩ mũndũ auma agathama rĩu ona ciama ici tũtiũ kana nĩ igakorwo ho 2017 2022 koguo mũririkane mweri 15 mũkeyumĩria mũhe Isaac Karomo wa Mũcũgĩ kura. Thank you. Thank you. andå a Kiambaa nä moä nä ndä mwendete må no na nä ndä mwä ciragia må no na niä ngwenda kå må tigana maå ndå merä å ndå wa mbere nä njå ä må rä ahoi Ngai hä ndä ä rä a må rahoera maå ndå manyu ona niä må ngwete mahoya-inä mau tondå inyuä nä inyuä må rahe wä ra å yå na ndä mwä re atä twaiga Ngai mbere hatirä å ndå å kå rema wa kerä nä ndä må hoe o må ndå kura yake ngũhoya family yaku na andũ a family yanyu ya arata na atũri a Kiambaa mũhoere kura icio na ndĩmwĩre tondũ nĩ njũĩ mũrenda njamba ya wĩra rĩ njamba ya wĩra ĩ haha Karĩri Njama Ngai mbere na andũ aitũ nĩ amũrathime. Kiambaa nĩ ndamũcokeria ngatho ndĩmwe Kiambaa nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na nĩ gũthikĩrĩria na nĩ nguoya mweke ũyũ kũmũhoya kura cianyu nĩ mũrakĩona Kiambaa ũrĩa kũhana mwarimũ mwana mũnengera ciana cianyu na mũndũ wananengera mwana waku ndũrĩ kĩndũ ũtangĩmũnengera tondũ mwana nĩ kĩndũ kĩa goro mwanengera ciana cianyu mwanengera mathukuru manyu ona bũrũri wanyu ndirĩ ndamũreti down ndanakorwo hamwe na inyuĩ nĩ tũkũrora maũndũ marĩa mekuo maũndũ ma yuthi maũndũ ma athuri maũndũ ma atumia maũndũ maitũ hamwe na mairĩtu na tuone mikakati ĩrĩa tũgwĩkĩra nĩ ndĩramwĩrire kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ gwĩkĩra foundation kuma sublocation ward kinya constituency o kũndũ gũgakoragwo na development plan na development plan ĩyo atongoria arĩa marĩũkaga na arĩa marĩũkaga thutha no kuongerera marĩongagĩrĩra na maka implement nĩgetha tũgakoragwo gũtirĩ itũra ona rĩmwe rĩa Kiambaa rĩratigwo na thutha mũhoere Ngai tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ahoi Ngai ndĩ gatagatĩ ka mĩũgithi ĩrĩ ndĩ wanyu no nĩ njũĩ Kiambaa mũrĩ andũ ogĩ nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ inyuĩ nĩ mũĩ kũrĩa mumĩte kũrĩa mũrore. Asante sana udahetwo arĩkie ndagĩka ĩmwe tu na nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũhe ndagĩka wa mũico kana juthi Jambe njokerie mwarimu hararakinya ahana rathi uguo akarikira arayona ikanji akuhia hoe aya njokerie ũhoro wa SGR njokerie aikarie Kiambaa ngatho nĩ thomithĩtie amwe mwarimu sawa banya nĩ thomithĩtie ndenda gũcokeria ikari othe a Kiambaa ngatho na ndĩmere thirikari ĩno twacagũrire maita matatũ rĩ ti njũgũ na ĩretire kĩhĩ nĩ generation itũ yetirwo ihĩ tondũ ũguo nĩguo matũkuĩte na nĩ mwanjũria kana nĩ tũkoretwo na mĩario na Njũgũna ndikũhitha nĩ tũkoretwo tũkĩaria na Njũgũna tondũ hena mbirũ ĩmwe tu tũngĩenda kũhingia twĩna Njũgũna ĩyo ya kana nĩgetha twana tũrĩhagĩrwo tũkoyagwo emergency na mbirũ ĩyo tũrarĩrĩria na Njũgũna na twarĩkia nĩ tũgwĩta pressure tũramĩta Njũgũna bill nĩgetha Njũgũna tondũ ti coincidence mwana wakwa etagwo Njũgũna na Njũgũna ũyũ etagwo Njũgũna koguo twaiguithanĩria nĩ mbirũ ĩyo nĩ tũkũhe andũ a Kenya na ti andũ aikari a Kiambu tu a Kiambaa nĩgetha tumĩte Njũgũna bill na nĩ tũkũmũhoya mũtũhe rĩngĩ twĩna Njũgũna tũmwĩre kana nĩ tũraiguithanirie kana tũtiraiguithanirie uguo ndũrahoya kura we ndũrahoya kura nĩ mbirũ arenda kũhoya tũrenda tũteithie andũ aitũ tũrenda tũteithie andũ aitũ nĩ tũkũhoya kura na pressure tuge ũrĩa twaiguithania na tondũ ũmũthĩ gũtiuma na tũraria na Njũgũna atĩrĩrĩ rĩu onanie nĩ ngũrekwo ndakũhoya kura Karĩri Njama mũndũ gwĩtwo wa Wanjikũ nĩ muona gũtiuma nginyagia na njenda ikwarĩte kũndũ gũkũ ndinakĩmenya atumia a Kiambaa mwakĩndekia nĩkĩ nĩ ndakĩigua ndĩrete no next time nĩ ngũkĩhoka 2022 nĩ tũkagĩa na mũtumia na nĩ tondũ Jeff nĩwe gũtũhingĩra nĩ mũgeithĩtio mũno andũ nĩ makena nĩ ndereti mũikari wa Kiambaa nĩ aiguĩra tũmwĩrage etuĩre matua make ithuĩ inoro tũkũheaga kanya ũcemanie na andũ a ndigwĩciria harĩ handũ mũrĩ mwacemania ũguo mũrĩ inyuothe mũkagĩa na gĩikaro ta gĩkĩ mwagĩthiĩ Kiambaa
uria tugire Kiambaa ni gigutura uteti ni uguthira mundu gwitwa Jeff agacuria njira atiriri tugaithie Karomo ndina maundu mere nguga wa mbere ithuothe tuciarirwo Kiambaa na kuu nikuo gwitu gutire Kiambaa ingi tugathie kuu nikuo tugukurira kareri njama mwina muthuruti Njuguna muthi no mukorwo mukiuga uguo 2022 mugakorwo mukiuga undu ungi uguo rekei tugie na undungu na umoja na turutire muingi wa Kiambaa wira andu a Kiambaa matikwenda maundu maingi matiroria maundu maingi maroria security yao enhance githomo kiao ki mwarimu arauga githondekwo anake ito cio mendirie migunda magithie kunywa njohi na ndawa macokanirio handu hamwe Kiambaa itu ithie na mbere riu ni ihoya ritu uria ugathurwo mweri 15 tuige thayo tumunyite mbaru arikie mwacio mwaka ucio mwe 2022 tucemanie tukihoya kura. Thank you muno mheshimiwa Njuguna kana Kawanjiko. Thank you muno Willy mheshimiwa. Thank you muno mheshimiwa Karomo. Thank you muno muthuri mheshimiwa Kareri Njama. Thank you muno mugathe murutani mwarimu. Asanteni sana. Bye bye. Khairi sana. God bless you so much. Tuna andu methuga witu Kevin. Oh, thank you very much. Ni andu aria othe mauma fundi ya metambo aito technician aito andu a camera we salute you, we love you na munene witu gwitwa Wanjiko ni tondu wa gwitikira ona gutuhotithia ona mundu gwitwa Vini ana Freda Fune we thank you all. How Wanjiko ni ongiongerera ugatiga muthuri doctor ugatiga muthuri mucii thinacara ugoka guku nie onawe thank you very much. Asante sana mugena muthenya mwega. God bless you. Asante sana. Mwihorei makofi mega.